wetu, tumekukaribisha hapa kwa sababu umekuja kwa mambo ya maendeleo mwaka mpya, na sasa tukurudishie shukurani na serikali yako kwa mambo ya usalama. Watu ya Laikipia kwa miaka mingi wameumia kwa mambo ya usalama. Watu wamekuwa wamehangaishwa na wakora, wanachinjwa kama kuku, lakini tangu uchukue ushukani hapa Laikipia usalama umeboreka na utaendelea kuboreka tukiendelea mbele. Na tumekuja hapa na rais kwa mambo ya barabara. Umesikia amepanga mambo ya maji, mambo ya shule amepanga, maundu maituti moru. Ile tiguo tugiona ukiriria hanini. Tondu na mwana ndangegeciaro na kiria githeri. Ka tiguo. Tondu muthuri waro ile thirikari indarukangu. Riu ni gucokaniriria kahora kahora na riu maundu ni majitie kwagira. Na ithe mwana unda kiri witu. Ithe thiwe turageciarire. Nitukurera ka tutikurera. Nitukurera ka tutikurera. Koguo tukwenda kwira andu a magatheti na andu a social media matigane na ithuĩ. Tugithura muthuri ũyũ nĩ twecirĩtie. Na kuringĩrĩrio twaringĩrĩirio. Na ithuĩ tuthomaga meki. Tuthomaga meki. Koguo ithuĩ tũkũrũgama na muthuri ũyũ tũmũhoere na ũrĩa Mwai wake bakĩanjĩrĩirie akenegenagĩrwo anegeneirwo mwaka wa mbere na wa kerĩ, mwaka wa gatatũ wa kana akĩnyita raini, akĩrĩkia mĩaka 10 andũ matũraga mamoinaga. Nĩ ũhoro wa ma. Muthuri ũyũ tondu turutaga wĩra nake okĩraga thaa 10 nĩ mũruti wĩra ekĩo, rekei tũmũnyitĩrĩre tũmũhoere na nĩ atũtwarithĩtie wega na hau mbere nĩ hega. Nĩ twarĩkanĩra ũguo? Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.